Reme mathoko-ini mao ni hindi mundu na tuboco twake tu hau o agithogoraga kana akiendagia nere ithaa riria nie nyuaga gatheri nie kuma ngure blender nie ndagura blender ndirutaga mawira ma marito ma kurutithia magego mawira riu thaa ici ithaa riri ngonge nyuaga kirathi ga keri ga githeri irio ciaku ciothe nĩ gũthĩa ũrathĩa blender ũkoya ngima na thũkũma ngima nga blender ũkoya mbembe na gĩtheri nga blender ũkoya mũcere waku nga blender chapo ciaku na mboco nga blender iracemanĩria na ciĩ cũrũ rĩu ona niĩ gwakwa thani gũtirĩ ikombe na gĩkirathi kĩho kĩigana ũũ rĩu ithaa rĩrĩ ngongĩringa ngirathi ya gatatũ kana ya kana tiga wanjĩta rĩu ithaa rĩrĩ ingĩrĩ ngirathi ya kerĩ ya kana ya gatano ya njahi rũcinĩ ũrarokera kĩ rũcinĩ nĩ ũndũ rũcinĩ kũigua ũtuĩkaga rũcinĩ nĩguo mũndũ arĩa irio cia tũcahĩ ngaburenda ũkaburendi ndaburenda tũcahĩ gacahĩ ngaitĩrĩra hau tũcahĩ-inĩ twaku ũkaringa gĩkinya thaa inya ĩgĩkinya thaa inya ngagĩra cabaci igĩrĩ harĩa kĩbandaski ngoka burenda ĩrĩa rĩu ona kũrĩa gũkaga thitima ingĩũra gũtanuka magego mamenyaga me wĩra thitima cingĩũra ũratindio nĩ ũcũrũ tũgaciĩte ũcũrũ akĩrĩ ũcũrũ nĩ gĩtheri ũcũrũ mũcere ũcũrũ njahĩ ũcũrũ chapo ũcũrũ madondo ũcũrũ ciothe nĩ ũcũrũ we nĩ wakwĩrire kũrĩa no kinya ũtanuke Hai magego make kanua. Noe modo gani na kula uji. Magego ni make kanua. Ni sawa, huyu ni Mswahili, huyu ni Mswahili na Kiswahili chake. Magego ri. Magego reke. Me kanua mawero riko. Magego maheto me self defense. Meaning ogethi handu kuthukane na ndugukuite bangadu. Magego ti makoria. Ni ndamenyire wira magutanuka. Mikora ni yoka ya gukorerera riri nduri no ndungi ruma ucio niguo wira magego kuria no uri utari magego korwo magego ni makuria andu aria matari magego magikaga atia matingiagikuire by the way magego ni ma security uthiete uguo thiete uguo gacamania na kimundu na kuu kiagorokio ni kuri andu makona violence oro uguo na charari mundu arenda tu okurwa uguo na nie ndimenya nie kwanja ta ningingira matatu njiguaga kiroho kia bara kuruma we muroi ukaiguaga ndi urakaririo ni ikanga ndire ndu agwikire urakario ni cio ikarite agu na gukuna na mundu ungi ukire ihura gite-ini ni aracokaga gukomera na ni munjama riu magego mahuthikaga kundu ta kuu agabia kwina andu aingi me mutambo-ini makugeithia sana matongoretio ni Waithira Njoroge Generator ni wageithio ni John Bogu ako mitamboni tena sana Jerry Wagathuri kuma ndi arauga ni gia kuu Mwaura Manchester Mountain View na Linia ni basha waju ni makugeithia Joan Shike gwa mama Keteraje mekusalimia sana arauga no arathiririka theini wa Inoro FM wakarinde geithia Kamode no murie kiha gicanurie etagwo Edu Wagakira mwira gitiaga mutwe ni party ya nguo ciakwa gicanuri bethe kinya thaa ici gicanuri giikaraga ni party ya nguo nie ngiruterwo nguo rucini ni ka box ka gicanuri ngiruterwo nguo ni ndutagirwo kiria nguthi nakio gicanuri no no ria andu aria mohaga tai marutagirwo tai iria kumachi outfit nie na nie ndutagirwo gicanuri so gicanuri nyingi nicio nyingi ukira irio ya kumachi na kiria urekira ndiagete gicanuri 70 kuma ria ndaingirire industry-ini ya gucanura njuiri ndiagete gicanuri no heke mwe mutigaire eke mwe kirahurukire kiraunika kuguru kwa muico ria ona nikio ndiragite uguo to ndirari macakaya KRIP magicanuri kirahurukire kiraunikire kuguru kwa mwena uria riu ni kamuti karia ka muico karia gacanuraga kirehirwo itanakiguthukia haria dispensary kiragia emergency riu ngoretwo na kiha muno nyageithia andu aingi no me mitambo-ini ni ndageithika muno akiithagia ni Jeff Kuria mwene ndageithika mwene ndageithika arauga no arazerereka thaa thita muthikiriria ena ndagika 24 njitagwo kihiki wa Karidi wa Ndeithi anga-ini kio
Neke to neke ona. Ira muthikereria aria mato neke ona. No gwe uthikagereria. Tareria muthikereria. Kama Ngai agiteithia hende muinoro ere hinguka. Ikare karima-ini. Mwirorere mundu uria wikaragira gite giki kiraria. Because Ogwo arauga kehiki. Ari na ritha witu. Mundu tare wanyona ri. Riu ngikondo rwona wakari ndiwiguaga atia. Wai, by the way, gukuona ni project, ni ta project imwe ya thirikari ihingite. Uri rasemania No ria thirikari ekagondo igathie ekarenga kabendera uguo gakegeto gato gakurenga na magathi uguo makahituka. Officially open to buy. Mundu abatia kuona gakarengo. Ono guo maraigua kiuga kehiki. Kia muthemba wiho. Niguo hana. Tikendo getigithia mundu wa Ngai. Ogota mucie tamothe. Ogota mucie. Nwenye rathikererio ni nginya mutumia waku. Mutumia wakwa ndire na oru. Ne wera. We mundu. Ndi mundu wena mwena thakame. No hutho wakwa. Paulo akiaria thiini wa mandiko. Niaugire ibuku riri rigaga oru na ihinda riaguo ritagwo atia? Oru na ihinda riaguo ritagwo koherethu. Nake Paulo akiaria akiuga, "Woyaya wakwa nie muthiniki muno no ngihonokia hari mwiri wa gukua." Tondu miango mwiri ni uguciririkaga. Twana kehiki. Ni kesi gya kuino. Ona. No wa kuino ka uthi. Nĩwagethio sana kũrĩa kũndũ gwĩtagwo SMS *22989. Nĩwagethio sana mwena ũcio. Hena njeci nene mũno ĩkũndũ gwĩtagwo Facebook Inoro FM. Mageithia muno. Nĩũkorwo tũkĩmamũrĩka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. In the meantime mũthikĩrĩria ta nĩathiĩ na mbere na gũcaria mbeca kũrĩa gwĩtagwo Mpesa Maisha. Ĩno nĩ ranji yaku nĩ ya ciringi 20,000 na tũgũthaka na ndeka 20 peke yake. Ciringi 20,000 no ikorwo ciĩ ciaku mũthikĩrĩria. Ũngĩgũra tigiti waku nĩ wa ciringi 100 peke yake kũrĩa kwa Mpesa Maisha. Na nĩ gũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre star Othia thimo-inĩ yaku thie kwa Mpesa, lipa na Mpesa mwena wa paybill, wetio kindu gitagwo business number, ikira 525241 525241 account, ikira kiugo Inoro nayo amount, uthake na ciringi 100 peke yake, wehotanire mbeca farifari ciringi 20,000 ũngĩagwo nĩ icio ri kwa Mpesa Maisha kwena 300,000 500,000 milioni 1 na nuthu ona kana kimandika gya ciringi nenge ciringi milioni 3 na toguo tu gutiagaga appetizer ya ciringi nenge ciringi 100 thie thimo-inĩ yaku munyaka waku ukinyire hau uri kuria kwa Mpesa, lipa na Mpesa, uthime na wa paybill, etio kindu gitagwo business number, ikira 525241 account ne kiugo Inoro amount muthikĩrĩria igĩra ciringi 100 peke yake. Tutigetie dakika 15 tukunengere mbeca ici. Ni Ngai kuria uma kwana atia kugutire na oru na mbura ni kuraura gutikurakea ona andu magunikite thutha ni akurino tondu matiraurerwo mena kiremba mena iburi na choro. Ngai ni amaire iburi na nenda magaithio othe akurino de matukani othe kou guo matukane mathomba akurino uria ugenagia muno aengumoria ri akurino ri gutire kwagia mukurino kuina rwimbo egwakio guo mihango-ini rukarika thiini wa ndeka ta 5 ni maina nyimbo ta 30 nyimbo ikorwo ikimatheruka ukaigua gutirĩ rwĩmbo rwa mũkũrinũ ainaga rũkarĩka. Aca nyĩmbo nĩ nyingĩ rĩu thĩinĩ wa ndagĩka ta 5 no ine nyĩmbo 30 gĩcibao makĩaragia haha gũtithia rĩ akorwo egũrĩkĩtie na rwa kĩroho atithia akaria ndagĩka 2 nĩ ta kũmemerekia agacoka handũ hacokera rũrĩa kũinaga agathiĩ na rũngĩ akoegera rũngĩ mũthuri wa gwitũ wetagwo ithe wa Njeri wa Rehobothu no rĩu makorino nĩ makona marĩtwa macio ithe wa Njeri wa Rehobo Ibrahimu wa Rehobothu Ibrahimu Hezekia no gũtikorwo wa Kaini mũthũire wa Kaini Nebukadineza agĩtwo Nebu iragia nĩ rĩtwa rĩega ithe wa Njeri rĩ arĩ na imwana igĩrĩ ciarĩ nini nĩguo igua augĩte atĩrĩrĩ akaina rwĩmbo tuge ta rĩrĩ
Ye mwathie ko agedia mwagie. Dana thina mbere na etabwa. Mwagie. Ndore kakorobia kare kauba ka Jodi. Neikira undu-ini ungi. Arikia kauga atiriri. Ijue andu akwa akoerera rungi. Riu akaria ningi. Nimutahire bai. Mutire maguta matatu ore thuraku. Akoerera rungi na ruo rwa gatatu. Garia na mama. Riu akurino makoma noguo. Ni wisdom. Ni keo. Eni. Gutukania. Yes. Kamare DJ. Yes. Nĩ gũtherũkwo nĩ ũndũ ũcio ũkoragwo ũkĩmauma iko ndani yao ũguo tu gũtherũkwo nĩ ũhoro ũcio wa kũina ngwenda ũtuĩka mũkorino ndũcarie karwĩmbo ũcarie karwĩmbo mũkorino akomente Amo manara ke Karwebo Mokorino ni akere sawa Tuweke menta Patrick Karwebo Mokorino akere sawa Neta kujera Odo wa mbere Karwebo ni muhonoku Odo wa kere Karwebo ni Mokorino karenga Ginya mitugo ginya meario ginya mecirerie ginya megendere Karwebo ni igana kwa igana Yes No amurutira wira akere sawa Kurutira Karwebo wira neta kuga atire He mundu handu wikarite urauga Simon Kamauda ni menta wake Eme Karwebo koragwo sawa ageitheke he mundu wikarite hathe handu uga ati enda kurumira makinya mako uraria to muwe kungira Karwebo ndo muwe atia Oye atia ona ndirauga ndimuwe ni haria ndaria wega wake we nawe uhana ta wina uru wake na uru nake na niki uragania ndire na uru nake uragethangania ukurino ndauga ati ndakanjoe kiremba ukurino wake rake uthangania niki na uthanganiria ona amenya ukurino ni behana Karwebo ni hatahana mukurino ni hana we arafu thena ni akurino ni mari kiundu kiho riri wa Karwebo Karwebo ri Karwebo ni aragia ndeka ithano akongerera riandiko hau njira atiriri njoe Karwebo haha njoke njoe ungi aya ndimurikithanie nao mweha wa mburu ndiwe mweha wa mburu akokuria kiganjo ni mui aya Karwebo iyo mweha wa mburu mweha wa mburu ona thimo-ini mukiaria nake oguo aragia hanini ugacoka ukaigua atiriri na ni uronire uria Hezekia arekire arenyihirie arongererwo matuko na maragia tarira ni uronire muhonokia uria arambirwo Ayubu ni uronire ni ta marareho ni tarira Karwebo nake Karwebo na matha ona mukori na muthenya atarahutia Bibilia ona kiumia giguthira Karwebo is a good man ni jamba njega yo no riu ri gegeciko gitwo anga ni kiumia utungatiri wake ni arathikiriria ndagakingatwo no itheru ndukamuimithie giathi Sunday ni ndarite giathi kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi niraririkania huri ya biashara kaunti yo marihe igoti ria single business permit ria mwaka uyu wa 2025 igoti riri rirarihwo kugerera kaunti ya bengi kana M-Pesa paybill number 416-2022 na akaunti number wikire namba yaku ya invoice igoti riri rikuhuthirwo kurikiriria tabarira iria irathie na mbere cia kaunti ino ta kurikiriria waki wa thukuru 247 cia ECD makiria ma thibitari 30 cia level 4 na level 3 waki wa mabarabara uheani wa indo cia urimi na mangi maingi riha umuthi niguo Kiambu ithie na mbere gukura makiria Gavana Kimani wa Matangi making Kiambu great again. Tenga project ya 250k weekly juu shabiki.com itafanya the funding. Cheza JetX, hit the highest multiplier of the week na tunakujenga mara hiyo hiyo. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Yeah.
igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa ndatinda gwaku shamba ngĩrĩmĩra macani tondũ wa mbia ciĩgwatio atĩ ũgathiĩ bengi mandĩ ĩno githĩ ti njomo kuĩye ciana ciaku ũrenda ciana ciakwa ngatinagĩrie thara ndigithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa waneire ngari yaku kuage nayo kimbo nĩwamĩrekereirie thiage ngĩhũgaga ndauna kona rwesamu mũkanjwa kuwa ciothe na ndaithũka hwainĩ nĩũrenda mbeca ciaku igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa baba mzazi salimia John Folme ndagũkombeire mbeca rĩrĩa warĩ mũrwaru ũkĩnjĩra warĩa kĩama itikara ũtukũ ũcio rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ na kĩama ndũrĩ warĩa thimũ ciakwa nduoyaga maheni hĩndĩ ciothe igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa ndateire mũtumia tũikaranagie nawe ũgĩbutithia wĩra ũkĩhikia ndũre nawe horagia mwaki gwaku rika rĩakwa rĩgĩetha ona indo cirĩ ciaku ngĩha thigino yakwa igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa ndikũririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa na niĩ ndaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa baba tau alego etagwo Tony Anga rĩu rĩtagwo mbeca na mũgwanja mũthikĩrĩrie tigĩtie ndagĩka 39 na kana thathi tena ndagĩka 39 nayo thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 21 ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugi na Otana Inooro FM thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka anjĩtagwo Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ ngetwo Simon Kamonde nĩ wageithio nĩ John Ibogua
Johnny Bogua smoothing operator oyo haha yes murenda gaitheka muno na witikie Johnny Bogua ni mwega ri ni wona Friday ndukawamenya kurekereria Johnny Bogua niwe ugakorwo studio tukiria mugithi tugitherereka ukangora guku ni nie ngakuhurira marebe ni ugakora guku ni wagaithio ni Alex wa Jamii Pishori murenda gaitheka aroria kai njuri yaku itari ya canuka nane anene mucere nyone bucere kana njuri ni kuororwa ni wacoka wagaithio ni Evangelist Mary Lincoln ocia ni mami wito murenda gaitheka muno mboni tena sana ocia ni mami wito no andahire Nairobi aroria kani ukwenda raji ona tigaraji nginya sapa ona no ndurendiaga we raji amenya wari araji ni ukuhuta eni o menya ni go no ndurendiaga so ndagakuhe thamaki Evangelist no ndurendiaga tigaraji rucine ni ndiaga raji mathaa ma 8 hwaini ona utuko ni ndiaga mathaa maita ta 8 kungigakia ageithio ni mundu witagwo Steve Touch mitambo-ini wenda gaitheka ina ni bashabasha Wanjiru arauga munatupeleka na renga asanteni sana thank you kabisa riu tuone kurikia turarikiria githaa giki mundu witagwo Kamonde no turamatha mbeca kuria kundu gwitagwo Rembesha Maisha niguo ngai na kumuthikiriria wathie gucenjia muturire waku kuu kwa Rembesha Maisha wathie kwira mathina maku bye bye tigiti waku ni wa ciringi 100 peke yake ciringi 100 kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa mwena wa Paybill itio kindu gitagwo business number ekera 525241 525241 account ekera kiugo inoro na yo voucher ni ya ciringi 100 peke yake tutigetie ndagika 5 andu 20 amukire ciringi 2020 modo ciake 525241 account ekera M amount uthake na ciringi 100 account ekera inoro okay account ekera kiugo inoro amount uthake na ciringi 100 ni wona Sami wa Samtek yakugeithia sana kundu gwitagwo Naikuru murenda gaitheka muno arauga kundu gwitagwo Naikuru kuno inoro rirathamaka wagaithia thamaka kundu guothe ona ni wagaithia ni Tony Young murenda gaitheka ini na toinira roro rwa ndigithia ngoma nye ndirwe ndikiria toinira roro rwa ndigithia no riu no na mwena uyu we undu ungirathondeka ni undu wa andu ta ithu ahonoku tondu no imagine ni mundu muhunjia wendete Tony Young Evangelist riu Mary Lincoln ni amwendete biu Mary Lincoln no uga hau ndigithia ngoma akaingataga ngoma no menya riu ha ni mundu urerwo aca akiri mundu wa ndigithia ngoma na niki andu metaga ngoma kimunya no menya ringi andu ni magathie gwa Saitani tondu riri twiragwo tutikanarumane akagwira ni undu wake rwimbo rwo kiruthikiriria wega ri rugaga Saitani etagwo atia kimunya etagwo kimunya amunyire ki kiria wahanda wendo agoka akamunya no akwira na ongeti Saitani omunyaga ni muthuri okay ni mundu ngiokaga ti aikoigegera Saitani kigenyo o mundu ni ari mawega na mauru make Saitani ndangioka ri mundu kiumbe okaga thiini wa mundu asa yes agoka muciini waku me muthuri na mutumia akaingira thiini wa muthuri akambere wainga akiri Saitani ucio kimunya ni ha erirwo twerirwo ni Ngai ati tumwitage wainga akiri haria tuhunyukaga tukiuma gwake wainga akiri gikuyu kouti koruma muthuri ucio wainga ukaruma muthuri ucio na twamukorire guku kumwagera gitio ngoma ni muthuri muthuri we na miaka yake we karundo amenyete ni muthuri gutire mutumia ungiruta wira githemba gutire mutumia ungiruta wira githemba kiria ngoma aruta kihinyio ngoma ngigerera haku uguo ukorwo uma toro ndukweiguite muthuri ucio tigaga terema ndatiga nginya handu hangihorwo kiriyo wakĩiganania Saitani na Saitani ti mutumia ngoma ti mutumia muthuri na ti muthuri gota ni athuri aria mokira ona tikio yata tikio no menya kio gitongoretio ni nda ngoma ngoma tokinya murihe aba kuruta wira muranagia ni atia aba kuringithia
kwambĩrĩria wĩra amba kũruta wĩra na ona wa kũmũrĩha ndarĩ thĩna ona wamwĩta arute ũngĩ no akaruta mũthuri ũcio ndarĩ itherũ niĩ ndiendaga kũmũthogotha niĩ ndĩmwĩraga agere raini yake ũrakĩmũgweta nĩkĩ ndarĩ nona na niĩ handũ ndamũruma handũ ndamũruma ndendaga kũgwetwo niĩ ndamũgweta ndoria nĩkĩ gĩtũmaga mũmwĩte Waing'a mwamwĩta Kĩmunya kĩ niĩ ndamũkora gwakwa Kĩmunya niĩ ndĩmwĩtaga rĩtwa rĩrĩa nderirwo ndĩmwĩtage Caitani kana Ngoma maya mangĩ atĩ Kĩmunya Waing'a niĩ ndikwenda tondũ nĩ njũĩ arakara angĩkuora tuge ndagera kwa Wakarĩndĩ rũcinĩ auge ndagera kwa Wakarĩndĩ na nĩ aheagwo rũtha nĩ Jehova amba gũthiĩ kũhoya rũtha nĩ ahoyaga rũtha arahoire mũthuri ũyũ gwĩtwo Ayubu na haha by the way aragerera gwake na nĩ kũhetũkĩra mũthuri ũcio ndanatigwo na kĩndũ nĩ kũhetũkĩra tondũ augaga nĩ gũthiathiaga nĩ kũgerera agereire hau akenja ha Ayubu na mũthuri ũcio ndanatigwo na kĩndũ ona angĩkĩra nda so ũkorwo nĩ gũikara ikarire ĩkorwo nĩ aninire ndagĩka ithano mũciĩ ũcio tũtue nĩ araninire twarie nĩ ira watu aragerire kuo ira mũthuri ũyũ arethete mbarathi na ngamĩra na mbũri na karĩma mũno mĩgũnda ciana aragĩte rũhĩri maraihũrĩte kũu mũciĩ ũcio ũrarĩ kĩrorero mũthuri ũcio araheanaga nginya njirani Caitani arauga atĩrĩrĩ ndũreke we mwathani ngerere gũkũ hau hetũkĩre hau nake mwathani amwĩra we heregerera no ũtige njamba ĩyo yakwa ĩmwe ndũkahutie muoyo wake kuona kũhetũkĩra thome tondũ ona gũtuĩkaga atĩrĩrĩ nĩ ta kũmwĩra mwĩrire harũ nĩ ngũgereire ũrĩa kuo o ũguo tu mũthuri ũcio tindĩkwo erethwaga na rũgĩo nona ũrĩa athuri a itũũra mahĩtũkagĩra harĩa kĩhingo wa mombi nĩguo mũthuri ũcio aragerire ha Ayubu akiuga nĩ kũrĩkia kũhĩtũka ngamĩra ciana nyũmba mũtumia nake rĩ ahĩtũka rĩ hekarĩciria atigĩire mũtumia akimwĩra atĩrĩrĩ ĩra njamba ĩno ĩrume ũrĩa ruma Ngai ũkue ko nĩ gũkua okorwo nĩ gũkua kuo kue wehere ũmũtungatĩire ũkoretwo wĩ mwega na nĩguo herire rĩu nĩguo herire nĩ ũrĩa ũgeire mũhare arĩ na mũhare Ayubu aragire na mũhare wa hi na hi nĩguo ũrĩa mũndũ anyitagwo nĩ hatata tarĩu ũguo nyororokete ũguo Wakarĩndĩ ũnyororokete ũkoneka taumaga matu-inĩ ũguo hana ũguo we angĩgera mwena waku Caitani auge atĩ agerere hau ona ũguo hana to tarĩ wagwa na mũndũ ũkoragwo nginya tarĩ agwa nginya mũnini ũkariu amenyire gũthiĩ atĩa ndarĩ karema rĩu ta imagine Mererikoni etagwo Mererikoni ũguo onaga nyororokete nginya ũkarigwo atembeire atĩa ndarĩ karama kamwe Caitani arokũhoera rũtha agere hau gwakwa ũgwĩthamba na mũcakwe mũhare ngothi ngĩte mũhare na nĩkĩo etagwo Kĩmunya hatirĩ kĩndũ aramunya hau no akĩmunya ũthaka ũcio amunya thayũ wanyita ũthaka ũcio ũrarĩ ho Caitani oka eka atĩa nĩ amunyire werũ wakwa ndarĩ mwerũ ũgĩciarwo ndiaciarirwo ũguo mbacire kĩa gĩtuĩke Kĩmunya amunyire werũ wakwa wathire atĩa ndioya nanie na ndio ndamũhĩtĩirie nakĩ korwo no oke anjĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩaku ndoire ngũcokerie ũnengere kĩ gĩakwa werũ waku maria thao rangi ya thao niĩ ndarĩ rangi ĩyo ĩtagwo ya ngiri ũgĩciarwo ndĩrokuonia mbica yakwa wĩkĩ nona niĩ mami witũ mbica yaku wĩkĩ nona niĩ mami witũ atarĩ mũciare nĩ ũmwe atanaciarwo mami wanyu we nawe mami witũ atarĩ mũciare rĩ tata ũrĩa tũikaraga nake rĩ tondũ waciarirwo mami wanyu atanaciarwo waciarirwo mami wanyu atarĩ mũciare who came first between you and your mother nĩ wokire mbere ya ũrĩa ũngĩ mami akĩngorania njiga no ũũ rĩu niĩ tata ũrĩa tũikaraga nake no akwĩre ũrĩa ndahanaga tanaira ndarĩ kĩndũ kĩerũ mũno ndiũĩ nĩkĩ twahĩngĩcanire na Ngoma akĩmunya tondũ nĩ warauga nĩ Kĩmunya agĩthiĩ kwĩ Ngai akĩmunya akĩmwĩra harĩa hena kĩmwana akĩrũgerera ho ndũkahutie ngũrũ
munya kire okwenda andoriria kindora kimunya wero waku thina wakwa wambiriirie hau ndire wenda kungwiriria no na thaa mugwanja tigitie dakika 11 tigaone muturi wa muiru haha thaa ici o riu orera one right now mwire okay ndungata ndagwa ndungata ya Ngai ya Baza muthikiriria githaa giatherereka nikio kiu gikainekereria ni kurekeria turarekereria thank you so much niguo tuige thiini wa urikiria kiroho aya metagwo Holy Spirit Catholic Choir mwena wa Githurai ino wa Githurai no kime kindu kiega ni Holy Spirit Choir Githurai bote boka na bote bai we bata ne Githurai oko ne bote bo yaumite Githurai bote bai asa manyandiriri kana ne gya bote bo kana ne gya bote bai fataneke Choir Githurai Holy Spirit Choir Githurai reke thaka kana muke haha then go thakire gicibao kimwe tu kia rwimbo woigwe gwe kindu kiega kingiuma Githurai ohero kesho yes Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nona nĩ thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka kenda ng'ang'a wa Njoroge-rĩ ngagĩtũmĩte matemo tondũ agĩũka thaa mũgwanja rĩ nĩaroka na mohoro in the meantime-rĩ ndakũra ũhoro wa Gĩthũrai na ndakũra ũrĩa kũhana na ndakũra nĩ kũrĩ kwaya njega mũno yumĩte kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai ĩtagwo Holy Spirit Choir aigua ĩkĩra Holy Spirit Choir mwena wa Gĩthũrai irorwetagwo yamba makwamba gukinyirira hau niguo twikire kuria metha ya mohoro muritagwo ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikihanda thaa mũgwanja cia mĩaraho maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank na hamwe na maũndũ marĩa ng'ang'a agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ manathi thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi Eldoret kũigamĩro yao thĩ magĩtetia thirikari nĩ kũnyihia mĩcara yao na raia erĩ kuma bũrũri wa Rwanda kũnyitĩkana makĩrĩ mabangi mwena wa Kikuyu Kiambu na mũingĩ wa Murang'a kũria President William Ruto gũthukĩra mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ tabarĩra makĩria cia ũkũria macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa mũgwanja cia mĩaraho
macio na mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere, riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria rwi hakuhi nawe, ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Uhoro ona kinya hau babari. Akere ndo igitiga kugwa maru-ini. No kugwa maru-ini. Ma Jehova. Wageithio ni no kihara kiganda. Mwenda geithika. Amekusalimia sana. Ini hata kwa kiganda. Yakugeithio sana. Ni ndageithika. Ani wacoka wageithio ni muthuri uki murata witu wetagwo chairman mucina wa Kim Mr Water. Ni ndageithika onake. Rocio ne Thursday. Eni. Rocio ne Thursday. Yes. Akimuthikeria wa Inoro FM mathaa maratu mathiririka. Thank you so much. Eno akire ndungata ya Ngai muturi wa muiro ya. Na gutangire ogwo angire gutwira. Mwacoka mwahana na rangi. No wa wasama. We utororeire hau. Muhana ine. No wasama. No wa wasama. Wakwa ni wasama. Mukire copy and paste. Wakwa ni wasama. Tamarorithanie, tamarikithanie. Wakwa ni wasama. Wakwa ithi kwirire. Muhana ine. Kamara. Ni ndare mweru mutiri ni ndie ni we waku ni waku na wakwa ni wakwa waku no wairu waku ni waku na waku ni waku wakwa ti wakwa no wao wakwa ni urokire juzi ni ndare mweru ni atia gwathire ona ni sitotho ngwetere saitani ne kemunya oka kamunya ego sera acerire okire kemunya ego sera acerire okigwa biro-ini karibu my brother. Thank you for work well done. Na watoiga kuwa mwena wa karede twaigua wega muno muno karibu na Ngai no egugucerera na njira nene ni okaga ni gikuiga ihinda riake riakinya ni oragia mundu ona ndari mundu oragia maita matuko macio gutuheaga uhoro wa Ayubu na Saitani ndio rire makuriungaku riakinya riake ni we birehaga agoka agakurumbuya na agakuhotanira akiri Ngai na gutangire ugu ingire gukwira karibu etagwo Fuana wa Inoro. Asante sana wakaridi. Engi muthikiriria, we love you so much. Kesho ni siku